maria mutwandikagira uko studio ria turatwarithia na mbere tabarire eno ya Inooro Ruciini thengi wa boy wa muthingati wikuria Rware Nyeri ondo munachiro wa Miharate wikuria county ya Nyandarua thengio mundu gutwe msima GPA wikuria Huruma ward ni imwe cia ndumiriri mututumagira ona wakiri Ndego Wanjiru na wagenia ni tondu wa maoni maku Ruciini ruru ni twakorwo twakura ati ndereti twitharire ria keri turatonya county ya Kiambu. County ya Kiambu twathie kukwaria maundu ma siasa. Na kama waka ngethe ndangimenya siasa cia Kiambu, we mwiroreri mwikari wa Kiambu te kumuteithiriria na ciuria au ndumwe na mawoni kwitokira namba itu ya SMS iria ni 22488. Ohori itare na mutongoria kuma county ya Kiambu igikongeria cia Kiambu ndiciajetie nako na ndiciwe atia. Nikio Ruciini rwa muthe turi na muthuri ugwitwo George Maara. George Maara ne wa county ya Kiambu na specifically akondirahetia ne wa kuma mwena wa Limuru. Ni aretha giti kia senator wa county ya Kiambu mwaka uyu turi wa 2022. Kiama kiria ararugama nakio niwe mwene ugutwira na otoria muwe ni mutugo wakwa kama waka ngethe ni mugeni ndimuragio kiuria kimwe tu kia ngeithi. Ciuria ici ingi ciothe ni inywe mutumaga. Muthuriti George Maara geitheka na karibu sana Inooro TV. No wega muno kama waka ngethe ndageitheka na wakere juge thank you muno ni undu wa kunyita ugeni studio ini na ujetikirie geithie athikiriria akwa aito othe mageithia na muno makiria a Kiambu handu ya Ruma na ni undu wa guthikiriria Ruciini rwa muthi. Nego thank you karibu sana. He mundu hiyo takowe ogiuga George Maara no ndo mundu takowe. Mundu wako na ria mbere mundu rakuigwa ria mbere. Na ni uhuthu ni kuhuthiire kwi mundu ona we Kiambu utari wanyona kana kanjigua ni kuhuthiire ni njitagwo Maara George Jonathan Maara na autogwo kugite jiareirwo kuria Limuru itura ria Ngesha kune kuanyumite ngakurira ku ona ngathomera ku cukuru ya Ngesha Primary School na ngacoka guthie kurikireria cukuru ya Primary School kuria Starehe Boys na ngaikaranga kuongeka o levels ciakwa na A levels ciakwa kuo. Yes. Ugo turo wa kumoige maru makumaige marethini wa county ya Kiambu. Marethini wa Kiambu county. Tera mwiroreri urarugama gite kiriko na urarugama na kiama kiriko na niki. Ni ndiracaria giti kia senator guku gwitu county ya Kiambu. Na ni na tigiti kana nomination ya kiama gitu kira ki wathani-ini kia Jubilee. Rudikire rukihitahitaniro-ini ngietereire angi megugiuka niguo tuhurane nao mareke thie mbere kuria ngithie Senate ga represent andu aitu a Kiambu. Mundu na yuri atirire George Maara wagire ata tigiti wa Jubilee ndageire atia ni tigiti ne meire muno tondu wa mbere ndikire mugeni muno thiini wa siasa na ni ndugamite kuria gwitu Limuru na gwithiura gwa githire na tondu ni ngoretwo ndi na undu ucio wa kwenda muno kuruta wira na andu aitu kuria Limuru and by extension ona andu a Kiambu na andu a Kenya ria ndirageire na mweke wa kuhota guthie the next level ya senator ndirakioya mweke ucio na ndirahuranira na ndirageria kurimira gite kiu muno kinya ndirona nomination ya Jubilee riu ndikire hau na njiterere githurano kia mweri 9 August mwaka uyu niguo ngithie Senate. Haya, good, thank you. Na nejwe mwiroreri niwe guthie na mbere na kuria ciuria undu na mawoni 2248 ni namba yakwa ya SMS uko studio. Kiama kia Jubilee kirio kuo. Kiama kia Jubilee ona gutiri kundu giathiete ni andu meho gikundi kihiano na giathiete kundu no ithwe kiama gitu kia Jubilee na ni ngemba kwari horo wa kiama kia Jubilee ndiri umwe waria majetie kiama kiu ona kuria 2016 2015 rira giathugundirwo na ndi ndoima kiama kiu nduire ndi kiama kiu no ni ngigua kuria andu moimite na makiuma mena mucanganga na muhumu ingi muno ati kiama gitu ni githiru gutire kundu kiwe makirathirite acio nio marathire na ithuĩ twina gikeno muno riu tondu
ene kiama nio me kiama-inĩ rĩu kiama kĩ moko-inĩ ma ene kiama tũtongoretio nĩ president witũ His Excellency Uhuru wa Kenyatta. Kiama gitũ kĩho na kĩna mĩri na kĩna ũrugarĩ na nĩ ngũcio nawe nĩ ũrakĩenjia kũigua ũrĩa kĩhiana rĩu. Aya wauga atiriri Bwana George Maara nĩ kũ warugamĩte tondũ igua Limuru kũrĩa gwitũ constituency ya Limuru gĩtĩ kĩa mbunge na ngĩhotwo nĩ mheshimiwa Mwathi experience kwandĩkĩra na experience ya politics nĩ marĩkũ wathomire hĩndĩ ĩyo warugamire ũkĩhotwo nĩ Mwathi. Wa mbere mũndũ athomaga maũndũ maingĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ gũcaria kura no rĩmwe mũndũ nĩ ariganaga nĩ kũgitĩra mũndũ agĩkungia wara rĩ wagĩkora rĩu werĩ he mũndũ wagĩthiĩ parliament gũkenera kuo na wagakĩinũka mũciĩ kũgiria maithori no yothe no experience. Aya good tondũ ndona mũndũ wĩtwo Macharia wa Bibilioni Limuru agĩkũgeithia na arakũmenya na aranjĩra haha Kamau mũthuri ũcio ti George Maara mwĩnake studio nĩ mũndũ intelligent na down to earth na visionary. Ũrenda gũtuĩka senator wa Kiambu nĩkĩ? Ndakwĩra nĩ ngoretwo ndĩ na bata wa gũkorwo ngĩrutithania wĩra na andũ aitũ especially kũrĩa gwitũ Limuru nĩkĩo ngoretwo ngĩgeria gũkũrũgama gĩtĩ kĩa MP kũrĩa gwitũ na rĩrĩa kamwanya karokĩkire chance ĩyo ragĩũkire atĩ no hote gũcavu andũ a Limuru ona andũ a Kiambu even by extension andũ a Kenya thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa Senate ndinate mweke ũcio ndĩrageria mũno ndĩrarĩmĩra gĩtĩ kĩu kinya ndĩrona nomination ya Jubilee senatorial position. He maũndũ maingĩ ngĩkuĩte tondũ nĩ ndĩkĩnogere manifesto to ũkĩrũgama ngĩrũgamĩte he maũndũ marĩa nguĩte na ingĩenda gwĩka ona harĩ maũndũ marĩa andũ aitũ maranjĩra mangĩenda kuona ndĩmekĩire ndathiĩ gĩtĩ-inĩ gĩa Senate. Of course wĩra wa Senate nĩ specific thĩinĩ wa constitution ũhoro ũcio wa gũthiĩ kũiga watho na gũkĩ make sure atĩ kĩgĩna kia account yaku nĩ gĩagĩkinyĩrĩka na nĩ gĩikũrũkio through the treasury gĩkinyĩra governor o hamwe na athuri arĩa megũkorwo mathurĩtwo na atumia thĩinĩ wa county assembly. Rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ gũkĩ make sure kana kuona atĩ indo icio ciakinya kũu nĩ ciarutithio wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutithio na igakinyĩra Wanjikũ nĩ ũndũ wa gĩthomo ũhoro wa maĩ ũhoro wa thibitarĩ ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ macio mothe. No gũtirĩ gĩtĩ kĩnini kĩna mũndũ ũramenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka na thĩinĩ wa maũndũ marĩa maingĩ mothe ngũkorwo ngĩka niĩ in particular ndĩ mũndũ wa kuma Kiambu na Mount Kenya region ona ngĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe njugĩte thĩinĩ specifically thĩinĩ wa manifesto yakwa harĩ ũndũ maũndũ merĩ in particular ingĩenda kuona mekĩkĩte na monekete. Wa mbere nĩ ũhoro wa youth itũ tondũ youth itũ nĩ andũ a bata mũno na niĩ ndĩ mũciari tondũ na nĩ ndĩkĩrĩ na anake anyinyi na airĩtu anini rĩrĩa ndathiĩ gũcaria kura kũrĩa mashinani ngakora anake aitũ ũrĩa maigĩtwo na ũrĩa mahiana ngaigua ndĩna kĩeha kĩnene mũno. Kwoguo nĩ ngũgeria o ũrĩa kũngĩhoteteka kũnyitanĩra na youth itũ kũmehe hinya kũmonia wĩra na kũmathomithia kwenda wĩra tondũ andũ aitũ especially anake aitũ nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra maikarire ũguo magĩtuĩka ona matingĩandĩkĩka na mũndũ ũtekwandĩkĩka rĩ ndakĩũĩ wĩra na ũgĩkorwo ndũkĩũĩ wĩra rĩ na mũndũ athiĩ ikinya rĩu rĩngĩ akamena wĩra no tũkĩrĩ na wĩra na anake arĩa mekũrĩa nĩ anake a bata mũno na ngiuga ũguo nĩ ngwenda gũkũmithia mũndũ wothe wanakorwo in position ya gũteithia anake aitũ akarega kana akaingĩria ungumania kana gũkoroka tondũ anake aitũ thĩna ũcio wothe menaguo tio mereheire nĩ leadership emareheire. Kwa nĩ ngwenda kũruta wĩra mũno na anake aitũ through the county tondũ rĩkĩo kinya na county nĩ kĩrĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo nĩ ũndũ wa anake aitũ. Ingĩhota Ngai angĩndeithia na nĩ njũĩ nĩ ekũndeithia tondũ ndĩmũhoi Ngai mũno mimi ni mtu mcha Mungu hote kũgĩa na kĩgĩna kĩingĩ kũrĩa gĩũke twarie na governor kĩgĩna kĩnene kĩrorerio anake aitũ nĩguo nao magĩe na ũhoro wa gwĩtheremia na gwĩkũria.
hari undu ungi ndrenda muno tunyitanire na maseneta maria megukoro especially mwena-ini wa Mount Kenya na ni njue thirikari itu ni gwitikira tondu mundu wa Kiambu na mundu wa Mount Kenya ni mundu wa gwitegemea mundu wa kwirugamia ena biashara ciake ena maundu make ena urimi wake na maundu maria mangi mothe ithuĩ tukoretwo kahinda karia kanene muno tugirugamia na nĩ mwende kũrathiĩ gwatuĩka atĩ ona wakĩtuĩra ng'ombe ndũrakinyĩrwo nĩ iria rĩaku ndũrahota kũrĩnyua ndĩrenda kuuga atĩa Kamau ndĩrenda kuuga kaũndũ tũrateire ũndũ wa bata mũno ũiganania wa kĩgĩna thĩinĩ wa bũrũri andũ na mbeca koguo thĩinĩ wa maũndũ marĩa ma mbere ngakorwo ngĩarĩrĩria ona ngĩaragia ũhoro wa youth nĩ ũhoro wa one man one vote one shilling tarĩu tondũ nĩ ndĩrathiĩ kũrĩa kĩanda mũno matũũra-inĩ rĩ ũndũ ũrĩa ndĩrakora ũrathĩnia andũ aitũ mũno rĩu nyambĩte kũheria ũhoro wa youth nĩ ũhoro ũcio wa cukuru na ndiũĩ kana nĩ ũhoro wa ma no ndĩreciria nĩ ũhoro wa ma tũrathiĩte handũ kũheana bursary tona mũheshimiwa wakwa ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa Limuru no kona he mwana ũraheo ciringi 3,000 na mũheshimiwa nĩ ageretio na ndingĩmũfault tondu aragaya kũringana kĩgĩna kĩrĩa gĩkĩ kĩho no mwana nyũmba ĩna ciana 4 rĩ nĩ irarĩire ona no kũitirĩte kũrĩa mũtumia ũcio nĩ 3,000 rĩ ekwamba gwĩka atĩa kwamba gwetha irio no nĩ ndĩraigua gwĩ counties ingĩ imwe mwana athiĩ kũheo bursary ndaraheo 3,000 araheo ta 70,000 kana 80,000 ona kũrĩ ndĩraigua maraheo 100,000 mwana wa county ya Kiambu kana wa Mount Kenya region rĩ ararega kũheo 100,000 nĩkĩ maũndũ macio ma kũiganania ara tukire ingire nikio turakiuga atiri tukiigananio equal distribution of resources ohoro cio wa one man one vote one shilling na ni ohoro wa bata muno wale thini wa BBI kogo we supporter wa BBI there's a supporter wa BBI muno to the hilt haya mheshimiwa Maara thank you ondo cio ukugete we na maundu maigana maundu mere ni watariri horo wa youth ndikana ono cio one vote ni goma wake ucio uma wakeri manifesto yakwa ni ndaihu no ni ngwenda gwikirira mukazo muno maundu macio meri to ni maundu nguwite na njira nditu muno of course hakiri horo ucio uraturia andu a Kenya horo wa corruption no ngũcia no tũgũkĩhutia tũkĩrĩ ndereti-inĩ itũ tũrahutia rĩu tũhutia rĩu wake ũrehe ũhoro wa ungumania nĩ njiguĩte ũkĩgwetwo mũno ungumania gũkorani atĩrĩrĩ tondũ corruption ĩrĩ kuo na nĩ ĩgiragia maũndũ maingĩ mekĩke rĩ nĩ mwena ũrĩkũ ũngĩhokwo kũrũa na corruption nĩ mwena wa Azimio mwena ũrĩa Jubilee ĩrĩ kana nĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Kenya Kwanza nĩkũ kwĩna mwĩhoko atĩ acio mangĩoya nĩ manina corruption ndũngĩhutia ũhoro wa corruption na wage kũhutia maũndũ ma bata mũno kĩũndũ historic kĩrekĩkire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya thikũ igĩrĩ thiru that is gũcagũrwo kwa Martha wa Karua gũtuĩka deputy president witũ thirikari ĩrĩa ĩgũka Kamau gũtirĩ maũndũ maingĩ tũngĩhota gwĩkana kana gũtwara na mbere as long as kwena corruption guku ila tutana githuku endemic corruption na no must obe tweherie uhoro wa corruption wishi na hungumania hidio nugo tukota gucoka kuigirira maundu maitu ma development todo as long as kwena uhoro wa wishi na corruption tutigota tutigota gukuria turiuga turenda kugera haha gwakorwo kwena andu mena nda nene mena wishi magatucokia thutha we urari haha the other day uigwete kwe mbeca cia iyo milioni bilioni imwe nenge 21 kaigwa mundu igete itirari 21 irari mugwanja no igete mugwanja ciyo koguo horo wa corruption no matuhurana na tuonine twarigia kunina uhoro wa corruption na nikio ndirakenera muno guka kwa Martha wa Karua thini wa thirikari kana museto itu wa Azimio tondu agikorwo kire muici agikorwo ina ungumania
nduri na gwa guikara nduri na gwa guikara wina thina witige ongo ndugutiga ni ukuonarwo nawe na uguo niguo andu a Kenya aingi mangienda kuona uhoro ucio wa corruption no matuninde corruption ni wa bururi witu at all levels. Good, thank you muno George Maara kuma kuria county ya Kiambu na challenges ile ciko Kiambu ne nyingi muno tigeno ya mawira ma youth ni gitaire kuguo kwina challenges nyingi muno tondu wa mbere andu a Kiambu aingi aikari a Kiambu aingi one arimi wigecunje kinene kira giikara Nairobi na kuria urimi ura turakire naguo taru ithu tugikura twikuria gwitu ngecari mururi twathia nduka kugura maguta ma kuria kana hiyo kigura nyama kana mugate indo ici ingi ciothe cioima mugunda so na githungu tuiga no tugire twari food sufficient maundu-ini maitu no umuthi ndikani migunda yake nyihire kana andu matigire horo wa urimi kana tekniki ile ikihuthagirwo itarahota kurehe production ile yakiagiriire riu indo nyingi cia kugurwo koguo ni kuri na uhoro ucio wa thina wa irio ona gutwika ati gukiri na maundu macio mothe maragithie na mbere ma increase kana wongerereku wa mathogora ma irio no tere kudiu no uhoro wa food shortage thini wa Kiambu ucio ni thina umwe okay ne tukire na kira twari nakio kia bata muno gitagwo cash crop itu wa mbere tukiuga twari na maundu matatu matuteithagia muno hindi iyo tugikura na makire okuo no matiekereirwo uria twamekirire hindi iyo tukiuga horo wa iria ri gutire mundu wi Kiambu farmer wa iria utoria kudiru na iria riake tukiuga na githungu ko value add ni moyo ra mekuthira iria ria makama ni moyo kora megutwara ona magenda guthondeka cheese no mathondeke magenda guthondeka yogurt no mathondeke magenda magenda gwikana iria ni moyo guthondeka ona magenda kurihudira guthondeka keki mikawa-ini so on and so forth wira ucio ni mekohota no kahua gaituri na macani maituri tutura tudipendaga na mundu uria wetagwo broker ona gutwika ni joy minister witu wa agriculture ni ara address uhoro ucio ni ara uhoro ucio muno ru niki atia tungika niguo murimi witu wa macani na kahua ongerere kindu muhuko niki twitaga value addition na githungu maundu macio ni challenges ira tukire nacio tucoka kwaria generally uhoro wa bathina tondu Kiambu kwaria mandiko gite thina muingi muno kwina thina ni ndirathi kura macinani na okora andu mena andu itumena thina muno no mathinetie thina ndurani guthinio ni mundu no muikarire uria maundu mahiana tariu ri kwina mbara na tithu turamirehire na guku kuretwo Ukraine na Russia mararua turaikarite the other day ha ndiraigwa ningi na andu a Malaysia na ori kuria kumaga palm oil maroigira na mati gusha gutuma palm oil rumage ya guturehera palm oil ri ndotia ningi maguta edible oils ithe de yakeaga kana yonekana ikoro igoro muno no mathina mangi tithu turehete kuri maria makirehetwo ni corruption no tongoria utari muigananu ni undu wa corruption na ngikwaga vision no kwi mangi moima mararehwo ni maundu maria marekekana kuuja ya bururi witu. Thank you de arora Kiambu gona nduri wika na angi magukorwo makirugama gitige giki gia seneta wewe na ngurani iri kuna why you wa mbere ni wakiwa ndina experience ya politics na ni ngurehe ugima ni ngurehe cioneki cia bata ni ngurehe kindu kiho kia bata muno taruka mau thini wa county cia Kenya ri Kiambu ni imwe irari na thoni nene muno miaka ire mithiru gavana witu aingatitwo na kaimpicho na gitumi kimwe hihi ri ona gukire na oremire ni gukorwa ati mundu uria we ungiragirwo gukorwa maitho na no igwa ndireta maitho ma Kiambu akorwo hihi ndira mundu da challenge no umenye kuria county ri ni kwagirwo gukorwo na gite gia senator ndikana ndere ni kiraikaragirwo na tondu ungikarira gite kiu ri ni ukwanjia kumenya uria kurathie kuria county
ni ukumenya kiria kiraria kiria kingi kungigia thina ri we muthuri mugaciru na mundu we na focus ri na mundu ramenya maundu marathi na mbere ndukota kuiguithania andu acio na ukamba wika atia kurugamia thina kana kudiru naguo utari weka atia utakiro hakiumira ni ngoda guikara thi tukarutaira na gavana uria uguthurwo ri andu a Kiambu hamwe na atumia na athuria meguthurwo kuria thiini wa county assembly na ngakorwo njugana njitikiria ngahuthagira githungu rimwe na rimwe hanini niguo na urengo akiri kuria kaigua ni njui githungu ona wituka ndirakiguire arenda gutuika gavana ugaituika voice of reason okay thiini wa county itu niguo maundu macio marekekire matikanekeke ringi kungigia mbara kana ngwe thiini wa ngwataniro teyo uria gwikika Kamau development aba kuigwo ki kando andu makarwa nake muicia kagerera ha agatagati ni murarwa ri ahituka muitia kahituka no akigia thina ile tu wajiko services ikaiba kukoro services delivery of services ikaba gwika atia kurugamio thank you he mundu ungicokeria nie giki tondu ajira ati ni ndarehe andu a Jubilee andu azimio aca kaira turare na mundu akiama kiriku ako ni ureroreire ira kumenya mundu turare nake guku studio hethi no mokoragwo counties ine magavana mokahama njiraga uhoro wigi wage bill igoro gukira mbeca cia development ugituika senate ungedakithia atia hau ru wa mbere andu itu nimekwenda mawira no mas makiandikwo mawira no nayo ri wage bill ni agirwo ni ko balance niguo tutigakorwo ati recurrent expenditure itu nene gukira mbeca iria cigitwo kando cia development tondu county to ukiandika andu tu ina areas cia development ne handu hekwenda ku balance muno no ria ingenda ku advise mundu gwitwo gavana ri even from an economic point of view niko kigeria ku expand areas cia economic development niguo ona akiandikaga andu ri gukorwo kuri andu ange ningi maramuteithia kwandika andu amararehe local investment na ni twitikiritio even in the constitution kurehe kinya even foreign investments acio nio meguteithia ko observe the labor force area excess area tangihota ko observe thiini wa county yake no must get na balance tondu gutigitio ka mbeca ciothe ciguthie mishara-ini nigo kwaga mbia cia guthie ku develop mathibitari cia guthie ku develop mabarabara na mai na facilities iria ingi mwana inchi angekorwo akienda kuheo ni county government no hau ni horo wa ku balance okay Kihungi aikaraga Kamadura in fact aragwita senator thank you very much Kihungi ni akohitukirie na arajira Kamau Geithia George Maara no mwire twi hamwe akinyiro hau akinyeire irongo wa Jubilee ewangige arajira tuko nyuma ya George Maara thank you very much bana Irongo asante sana kura ndo marutite wira na county na matiri hagwa bia ciao heading bills icio nacio guciona atia icio nacio ngoria na maitho ma ndade maitho niguo tutikarugamie services kana mipango ya county ri niguo ikara thi na gavana tugie na mutaratara uri andu mekurihwo bia ciao iria ci in arrears mutaratara uteko disrupt services ira ci kuria na to andu a wira oiki ne kuri kinyo na andu aria marutire wira county contractors okay kuri andu mari iretera na magi supply na mbia ciao ne cikarite mwaka umwe miaka iri miaka 5 ona andu acio mwere gutaho maratahwo ni mabengi na magathire makagera mathina mangi maingi muno no must tugie na ni njwe ni tukugia na gavana ni mundu twindugu ni tukwata kwaria nake tugie na mubango wa kuriha andu a wira na ona amwe aria makoretwo makiprovide services thiini wa county itu urocio no horo wa mibango na ni ukiui ndagikinya kuria senate ningo kiaririria county itu ikiongererwo kigina gitiga ukorwo ki o haria giakiri kia bilioni 9 bilioni 10 ikiongererwo igikinya 15 ri twarumo no twaruma no twahitiria ugateta atia nigetha ciongerereke andu aria tugukorwo nao twina ukuria ri tutingiriganwo nao na ndikire na mundu ina mawara makuhota guteta the back the facts and figures wa mbere Kiambu ikire na andu aingi na niyo era contribute thutha wa
other the cities cia Kenya ri Yes. nio county iri giracoka go contribute kindu kiria kigina kiria kinene muno thiini wa national treasury koguo na ithuĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa gakinyithania na haria ngũikwĩraga ha one man one vote one shilling koguo bia nĩ ikuoneka na bia ciĩkuo thank you ndenda tũhũmũke nĩgetha ũreherwo kahũa no tatwĩre atĩrĩrĩ tũkoretwo na devolution mĩaka 10 wathani wa magavana rĩu nĩ hĩndĩ tũrathiĩ gĩthurano gĩa gatatũ wonete devolution atĩa kwanyu Kiambu nĩ gũcenjetie na devolution mĩaka 10 devolution nĩ ya bata mũno tondũ nĩ hotete kũrehe services cia thirikari kinya kũrĩa mashinani kwĩ mwananchi mahĩtia marĩa mangĩkorwo barokĩte ho na nĩ mahĩtia me kweherio rĩ nĩ ũhoro wa devolve corruption tondũ hega corruption kanini gagĩũkire na gũkinyona kangĩ gokĩte gakaruma thĩinĩ wa county hau no hagĩkorwo hena mahĩtia no mwananchi mwenyewe nĩ benefitĩte na devolution na nĩ kwenda gwĩkĩrwo hinya ĩrũme piũ na services ikinyĩra mwananchi ũrĩa kwagĩrĩire nĩ hinya ta ũrĩkũ ũraria ndĩra kuga kũgĩa na hinya rĩrĩ tarĩu ongorwo nĩ ũhoro wa mathibitarĩ ndũngĩhota gũkorwo wĩna mũingĩ mũrwaru na expect ũkorwo productive okay county ĩgĩe na hinya nĩguo ĩhote kũ-deliver services cia ũgima wa mwĩrĩ okay tukiuga ũhoro wa gĩthomo rĩ ndũngĩhota gũkũria bũrũri ũtarĩ na andũ athomu counties hamwe na national government ciongerere hinya thĩinĩ wa ũhoro wa gĩthomo nĩguo gũkorwo ĩna mũndũ well developed okay ũhoro wa maĩ rĩ maĩ ona mũthweri nĩuga maji ni uzima nĩtiguo county ĩkorwo ĩna resources cia kũigana na tondũ nĩyo maitho ma thirikari at the county level ikinyie services cia maĩ kũrĩa nĩguo mũndũ ahote gwĩthamba ahote gwĩkũria irio ahote gũkĩhe mahiũ make maĩ na nĩ ũkĩ maũndũ marĩa mothe magĩthiaga na maĩ tondũ nĩ ũkuona ũrĩa wĩ mũtheru na maĩ mũndũ na yũria atĩrĩrĩ nĩgetha tũhũmũke mũndũ na yũria George Maara arenda gũtuĩka seneta na gĩtĩ gĩa seneta gĩtirĩ mbeca nĩkĩ kama gũtirĩ gĩtĩ kĩnini no gĩkĩtire mbia gĩtĩ kĩra depend no ũrĩa gĩkũringana na ũrĩa ũgũkĩhũthĩra ũrĩa ũgũgĩikarĩra na ũkĩrutithie wĩra okay ũngĩkorwo wĩna mũgambo ũkota gũkinyĩrĩka na ũkaũkinyia at the national level kinya na kũndĩro igakũgambia igayagĩrwo ona ũtarĩ na mbia we mwenyewe ithĩro ndwagĩtĩria andũ aku mbia thĩti agĩkinya ndũgũkĩhiana ngĩrĩre kĩgũthaa mũkũyũ cigaitĩka ciana igeka atĩa ikona cia kũrĩa ĩni mũno ti hakwa niĩ ta andũ arĩa ndĩra represent thank you he mũndũ he mũndũ anjĩra atĩa arakũigua kĩaria na ũrĩa arakuona agakũringithania na mũndũ gĩtũra gũkũ studio no korwo hindu mũwe ndigũkũria kana nĩ wanyu no ndigũgĩciria nĩ wanyu tondũ wewe wa Kiambu na umĩte Limuru na ũrarũgama gĩtĩ kĩa senator wa Kiambu ũnyuaga kĩ rũcinĩ nĩ ũndũ wa kũpromote andũ aitũ kũrĩa Kiambu rĩ ũgĩa kahũa kana macani okĩra gĩkuonekana raithi na ihenya mũndũ ũrĩa watũtwara rĩera-inĩ etagwo Kevin Kamau kwao nĩ rari Kiambu aranjĩra tũngĩkũhe cai rĩ nĩ mwega nawe Kamau ndetĩkĩra titagwo kumanu Collect fare kwa boda au matatu ukitumia